Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera bũrũri mwena wa Naivasha, Ndundu ya athuri agikuyu magitongorio ni patron wao Kinyua Mwangi nimeranĩire gutongoria bũrũri kũhunjia thayu rĩrĩ bũrũri werekeire githurano-ini kinene kiumia gĩũkĩte. Gikundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie mbeu njithi gwithema atongoria a ateti arĩa marĩ na matanya ma kũmahuthĩra guthararia thayu. Sisi wazee, ile kitu tunauliza kwanza vijana, usitumike kwenda kutoa vurugu, maanake hii ni nchi yako. Mwenye unapigania hata mjuani, ukuli kwake ni mtu anafanya kazi ya watoto wake. Thutha wa gũthiũrũrũka kona ciothe cia bũrũri, athuri aya maugĩte marĩ na gĩtũmi gĩa kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na munini wake Martha Karua. Sisi kama wazee tukiangalia mambo yote, mambo ya kidemokrasia, mambo ya utetezi, mambo ya kuchunga mali ya kupigana na ufisadi, tukaona Martha Wangari Karua amekuwa mrengo wa mbele. Ihinda-ini rĩu makeyumiria atongoria a ateti gũcunga mĩario na makĩria irumi iria ingĩcogera ngũĩ na guthararia thayu wa bũrũri. Uhuru Kenyatta ametuonyesha njia, na wakati huu yeye wakati atastaafu atakuwa kiongozi wetu kama wa jamii, lakini hata furahi akiona sisi tunaumia. Tunajua na tumejionea ile kazi amefanya Kenya mzima na sana sana jamii yetu. Siku ikifika yake ya kwenda nyumbani, tumpatie heshima yake. Na kuona nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe gũikia kura, athuri aya nimoritie akenya na makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gwĩtĩkĩra gukeyumiria wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo guthurana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.